Makiria ma miaka 15 mihituku nirio unduire uyu wa kuririkanaga aria me mawathe wodi-ini ya Kihubu-ini Gatanga Murang'a wekirirwo thing'a thutha wa gikuo kia mundu wetagwo Michael uria wari wathe na aturaga arumbuyagia aria me mawathe take. Na kwa miaka igana na riu mubunge mwamure Sabina Chege akoretwo akinyitanira nao guku Kihubu-ini mwaka uyu akinyitanira nao kiharo-ini gia thukuru wa Gateiguru kuria matugitwo na indo ta mikondoro, mirengeti o hamwe na thiguku. Mo kuri makiria ma andu 500 aria mo maristini no ngira gukugira na andu makiria ma 1000 koguo tucaragia rata gwa kinya hindi ya thiguku tugira andu amena mathe matikariganagire na to disability ti inability. Haha ritana rigeikio ria kwaga kuhithirira aria me mawathe. Ona tungikorwo twina maundu maritu micii-ini itu, ona tungikorwo ni turaigwa ni tunyihanyiheirwo andu aitu, reke twirage Ngai hingo ciothe ni wega. Koguo andu aitu aria mena challenges kana aria mena ciana cina mawathe, reke tutige kuhitha ciana citu, reke twirage Ngai ni wega. Mundu wothe uciaritwo ena mawathe tiwe wecagurire uciarwo uguo. Ngai ena gitumi kiega kioguo mundu yende na akenere uguo Ngai amumbire. Na andu aria mena wathe aciari na atumia mutikahithe ciana cianyu, marehei nigetha mamenyeke na nigetha bururi wonero kuhota kuma support na thirikari ma support. Na wale marathimitwo makiurio kugayana na aria matari hindi ino ya mambura ma thiguku. Kumenya mathina ma andu aria twina mawathe uhoro wa ma kuringana na uria bururi urituhite ati mundu wina mawathe angiaga kiande gia kuririra ni ma mundu cio no ararire na ngirarira tondu manakihota gutire na irio uchumi we iguru muno. Apili yakwa kuri Kenya ihinda riri ya thiguku kwina mahinda ni maritu, ungikorwo ina mituiri hindi ya Christmas umwe he neighbor yaku ngoro ndari ona ningi ukiruga cabaci nyingi no mugaire tuiganona. Ngiribotera Inooro TV kuma Kihubu-ini Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.